Kwa ihinda riu thirikari nene kuhitukira ministry ya migunda iria ya maria maturigiceirie undumwe na iria ya ugitiri ikoretwo igitwarithia na mbere mihango ya ugathiki wa mihaka mwena wa mao ya irathiro niguo gutigithukania migunda ya muingi na mutitu wa thirikari itemi-ini ria kugitira mutitu uyu kumana na wahami wa muingi. Tabarira iria ikoretwo igumirwo ni mihinga kihiri umwe wao uri ngui cia kinduriri. Nĩ tabarĩra thirikari yeranĩire gũtiriha mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ũndũ ũrĩa ũtaigana gũkinyanĩra. Rĩu aikari a itũra rĩa Rũthirũ Ndebũ gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru magĩteta kũhutio kwa mĩgũnda yao nĩ mĩhaka ĩno, ũndũ ũrĩa marauga matirĩ makuruhanio. Twokire gũkũ 1968 na riu tuitho tutire twaigua ati horo wa gutuika ati guku ni forest riu tugicoka gutuika ati ni tukure tukuma guku ri ni turarigwo kuria kungi tungithie tondu ni mugunda twagurire na mbia ti kuhea twaheirwo na riu tugakorwo ira wiyathi na wiyathi kuonekana magacoka matuka ciana ciao cingatwo mugunda. Muingi uyu na uria ni njamba na njarwa cia aria marwiriire wiyathi wa bururi na aria macokire kugura ng'undu mwena uyu ni mathingatite mutongoria wa bururi kumathara kuma hari uhamurithia wa keri makiuga marutururirio kuma mutito-ini wa Rikia mwaka-ini wa 1974. Munene witu uria twathurire waciarirwo ni Kenyatta wa Muigai atwariririe tondu tutire kuria tungithie no tukithire matu-ini goko ndokie 82 na riu twerwa ati ni tuguthie ku kuu mwena ucio ungi tutiramenya kana kwi biko ni turaciona gwitu na tukamakio ni horo ucio muno tondu irekirwo ona tukaigwa ingi iratwarana kuu gatagate ya mugunda witu uria tuikarite miaka yothe iria tuikarite guku. Muingi uyu uri na kieha gia kuria mekurora wona mahamurithio indi kuhitukira njira ya thimu mutabariri wa mihango ya thirikari nene gitaru-ini kia Rift Valley George Natembeya ni ahete muhoko muingi uyu akiuga gutire mundu uguthamio kuma mugunda-ini wake. Hiyo sehemu wakati tulipima ikapatikana kwamba wakati ile mashamba ilikuwa inapeanwa kitambo iliingia kwa msitu, lakini hakuna mtu ambaye atatolewa pale. Ile kitu ambacho tumeamua kufanya ni kwamba wakati mambo ya magesi itakuwa imekusha na iamuliwe kwamba kazi endelee, hiyo area itakuwa degazetted vizuri, alafu hizo mpaka zikuwe formalized. So hakuna shamba ya mtu ambaye atachukuliwa ama atolewa kwamba atafukuzwa hapo, hapana. Thirikari ikoretwo mihango-ini ya kuramata mititu itiganite bururi-ini na iria ithiite na mbere na kuhahamwo ni muingi. Gikundi kiu gia task force gitonyete ku irigari na mahitia handu-ini ha Kameme TV kuma Ndebũ gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.